Ino ni nyumba ya keheri-ini ya atumia aria matanahirwo na ciana ica ikuhi iria iruguririo umuthi rita ria mbere ni kambuni ya MONTE mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Nyumba ino iria igitwo keheri-ini ina macini cia kiriu cia guteithiriria atumia aria matanahirwo na ciana gukamira iria kuo, hamwe na macini ingi iria cirihuthikaga kuhehia iria ritigathuke kana kuganda, metha, ite, udumwe na macini cia utheru iria ciena thabuni na mai. We know that we have at least 65 currently women that are lactating and another 40 something pregnant women that will immediately benefit from this. Makiria ma atumia 2,000 aria marutagira wira kambuni ino ni mekugunika na mubango uyu uria kumateithiriria ureri-ini wa ciana ciao, udumwe na kuhota kuongithia ciana ciao kihinyio kwa ihinda ria mieri 6 iria ibataranagia niguo mwana akure wega ari na ugima mwega wa mwiri. Kambuni iria cieciragia ati guthondeka handu ta haha ni igukorwo makiingira profit-ini ciao, ni turamoria ati uyu ni undu wa gwikwo ro hindo irimwe na ni undu ugukorwo gicokia returns. Agitugiria itacukia riri hindi ria kwaragia uruguri-ini uyu, mumemba wa kamite ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a Joseph Bai ni ugite ciana iria ciongithagio kihinyo itikoragwo gwatini wa kugumirwo ni mirimu. Miario iria nyitirwo mbaru ni mumemba wa kuheana motaro ngwataniro-ini ya makambuni ma andu kiumbe bururi-ini Gloria Dekei, akiuga kambuni ciothe bururi-ini cibatie kurumirira gacira gaka, kuona nyingi ciacio ititiite watho wa ugima wa mwiri wa mwaka wa 2017 wa gwakira atumia nyumba cia keheri-ini, undu uria ungicungiriria kuhurwo ndosho ya ciringi milioni 1 kuri kambuni iria itaratia watho uyu. Koguo umuthi ndina gikeno muno tukihingura nyumba ino ya aruti a wira a MONTE Kenya Limited aria mena ciana nini aria mariukaga kuongithia ciana ciao, which will ensure that our children are not going to be denied the rights of a 6 months exclusive breastfeeding. Kuhana uguo kambuni ino iri na mubango wa kwandandura nyumba ino matuku-ini meguka kuri atumia marirehaga ciana ciao kuo, muno kuri aria matarikoragwo na andu a kumarorera ciana ciao micini, guku magithiaga na mbere na kuruta wira kambuni-ini ino. Kambuni ino unyitaniri-ini na gikundi gitari gia githirikari rungu rwa urumwe wa kimabũrũri ni itanyite kuguna makiria ma atumia 10,000 aria marutaga wira kuo, udumwe na aria marigicĩirie itura riu hari kugacirithia ugima mwega wa mwiri. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.